Ndakunyita ugeni uri ngi mwiroreri tabarira ni menya kihoto giaku umuthi turamenya kihoto kia mwana riria aciari yake matigana kana kiria twitaga na githungu divorce na turateithirio ni wakiri Anthony Mathi o ndumwe na wakiri Wanjiku wa Maina na agenia yagemu muno matugeneire guku studio cia Inooro TV ni njitagwo Waithira Moithirania na tutanathie na mbere he mundu ndatigirira hi na kiuria nginya hau tukinyite mundu gikorwo na kiuria guko iguru okay twambiririe nawe no twire ritwa riaku njitagwo Kanyi wa Gicuhi kuma kuria Theta thiini wa Juja. Kiuria giakwa ni kimwe tondu tukirereirwo micii irio na baba na maitu na mara giko ringi ni marari na differences magiakinya gutigana na ringi ona magitigana ringi turendaine na baba muno ndu aitomi kuri micii thiini wa Gikuyu wakoraga mutumia arenderera andu aria ciana iria ituitwo mwana wa kwao riu ningi no ko ni nduitwo kwa baba na baba niwe watweherera twatigwo na mami. Kiuria na tiriri igikorwo ringi ni ndironaga itagutwarwo wega ni mami ri na gitumi kiu kia maritwa uria Gikuyu gituanaga ri ingika atia nigetha ni ndete ni ndigatigwo na mami thie na baba tondu niwe twatwaranaga nake wega. Wakiri Mathi ciana na hau no tukwenda kumenya ni ikoragwo na kanya ni hetwo hinya ni watho kuga ona gutuika kero gathie na nyina ko karenda ithe kana oguo ngi ne wega muno ni kuria kiu kia muthuri cio aku Matheta. Maundu macio ni mathiaga na ni mo mara happen kana marathi na mbere na kuunja no reke tuge atiriri mwana uria tutariirie ni tugire atiriri mwana athiaga na marungo he handu mwana atangihota kwidecide kana gwitwira kana ku make decision ta kuma mwaka haria gaciarwo ri nginya hindi no karonga ri na kare winwo ri hau no kahote kuga undu no kahote gwitwira undu aca no riu kiuria kiu giaku ri giatutwara haria he mwana wa kuma miaka kindu kenda uguo kwambata na kuu tondu ucio no ukoragwo agikuukirwo kana anjitie gukuukirwo niki ni maica uria mathiaga akamenya atiriri haha ri maitu ri ahana baba ri ahana mwana ni hakinyaga handu igoti-ri tondu cira wa ciana ni ukoragwo wi muraihu na twacoka riu ningi mwena uria wa ciana wa macira ma ciana ati ni hathie hakinya handu ni murenda gwika atia ni murenda custody kana maintenance. Custody ri niyo igoti riugaga atiriri ikuheo muthuri kana ikuheo mutumia kuringana no ni hari handu hakinyaga mwana agetwo ona igoti-ini riu akorio atiriri weri kuringana nawe ri kuhana kana ungienda atia ucio ni mwana ukinyite gikiro kiu gia gwika atia gia gukorwo agikuukirwo ni maundu no ona angikorwo agikuukirwo ni maundu gakorwo kara ireti ati geguthi na nyina kana na ithe igoti no riuge no riuge ritikumunengera ritiguthie mwana ucio ndeguthi na ithe kana ndeguthi na nyina ni undu wa itumi mwanya kwa muhano kangikorwo ni kana kairetu ri na gatikinyitie miaka iyo miaka 8 kena guku thi ri kau gatingika atia kana miaka 12 gucoka na thi gatingika atia gatinginengerwo ithe ni undu wake kuri maundu maria igoti riroraga mwana nake uyu ungi wa muthuri wa mwanake ri angikorwo ni akiritie hau ri kana mwana egukiria handu arakuukirwo ni maundu ri igoti nirionaga kana rina kihoto gia kuga mwana ucio ni athie kuringana na wendi wake no kungikorwo ndakinyitie ikiro icio cia gukorwo agikuukirwo ndangika atia ndangithie uria arenda kana ndangikorwo akidictate igoti terms igoti nirio rikorora maundu maria riagirwo na korora tugacoka haria hangi ha mwana uyu ri ringi wanengerwo muciari na muciari uyu kana muciari urenda guthie na mwana kana igoti ni riratua mwana ri athie na muciari fulani no ndari na uhoti ucio wa gwika atia wa gukorwo akirora kana akimaintain mwana ucio tucokaga hari hake ha maintenance igoti rikoiga atiriri okay uhoti waku ri kiwango giaku gikinyite ha we nawe ri kiwango giaku gikinyite ha kiwango giakwa ri gikinyite ati no hote kuhe mwana shelter kana kuria rikaraga no nani ri tondu no hoti uyu nake ndari na hoti wa financial capability kana ndari na hoti wa kimbeca ri ni agiriru ni gukorwo agika atia agituma mbeca cigana ona cia gu support mwana ucio githomo kiria mararia
kana maundu mangĩ ta macio no igoti rĩtiugaga atĩrĩrĩ we tondũ nĩwe mũthuri rĩ no nginya wĩke no ona mũtumia no akorwo na ũhoti gwĩkĩ kwĩ mũthuri ũguo mũtumia no eke atĩa no athwo nĩ igoti aneage mũthuri aneage mũthuri kana arĩhagĩre mwana angorwo nĩ kĩndũ ta cukuru kana maũndũ mabata ma mwana marĩa angĩkorwo agĩka atĩa akĩbatara macio nĩmo maũndũ marĩa igoti rĩkaga atĩa igoti rĩroraga. Thank you. Nĩnguonete kĩũria kĩngĩ. Haya, no twĩre rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Thomas Irũngũ wa Gĩcemi kuma itũra rĩa Juja Farm, na kĩũria gĩakwa gĩgũkagĩra igũrũ rĩgiĩ mwana mũnini, tondũ mahinda marĩa ndigano yoka na rĩngĩ nginya gwakinya nĩ kwagĩa igoti na igoti nĩ rĩatua matua na igoti rĩagĩtua ona ciana igaĩrwo indo ciao. Kĩũria gĩakwa gĩgũkagĩra mwana ũyũ mũnini, hihi ndigano ĩgĩũka ũrakoretwo ndanakorwo agĩa ũmenyo atĩ mami na baba nĩ matigana rĩ na igoti nĩ rĩatua ciana nĩ igaĩrwo rĩ, kĩrĩa mwana ũcio agaĩrwo rĩ ũgitĩri wakĩo ũroragwo atĩa nginya rĩrĩa mwana ũcio akagĩa ũmenyo amenye haha ndĩna kĩndũ gĩakwa. Wakiri wa Njiko Maina, ũroria ũhoro wa mwana gũkorwo akĩgaya. Rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa mwana wona matigana na nĩ mũnini, indo hau tiho indo igayagĩrwo. Gũtituĩkaga atĩ tondũ nĩ mwatigana ciana nacio igaĩrwo indo, aca. Ũndũ ũrĩa igoti rĩkoragwo rĩkĩrora hĩndĩ ĩrĩa ndigano yoka nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩkuo ngaronga, nĩ kana kanini, ũigĩrĩrĩku wa mwana ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ araheo indo iria ciagĩrĩire? Arĩ na maũndũ ma gĩthomo, ma thibitarĩ, mũciari ũyũ menake nĩ aramũrora? Maũndũ macio nĩmo maroragwo. No ũhoro wa kũgaya kwa indo na ũgai wa indo kaingĩ ũkaga aciari mehera. Na arĩ handũ hangĩ Waithĩra na mũthikĩrĩria tũtigĩrĩire harĩrĩ, ngwendaga kuga atĩ custody ya mwana, tondũ nĩ tũkwarĩtie ũguo, to nginya ĩtuĩke atĩ no nginya ĩheo aciari aya mamũciarĩte. Nĩ harĩ andũ angĩ metagwo guardian, tondũ twanona ũndũ wa aciari magathogothana, makahĩtania, amwe magathiĩ njohi-inĩ, arĩa angĩ magathiĩ ndawa-inĩ, mwana agakorwo atĩ ciana nĩ ciatigwo ciagagĩte. Na rĩngĩ ona ikoywo nĩ andũ, ikoywo nĩ mũndũ ũndũ ũracienda, rĩngĩ ona nĩ relative, kana ona nĩ cũe wao, kana nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ ũmwe hau ũguo, kana cousin kana whatever, akoya. Mũndũ ũcio angĩkorwo aikarĩte na mwana ũcio mĩeri ta 3, no athiĩ igoti-inĩ, ere igoti ndĩrenda kũheo custody ya mwana ũyũ, niĩ ndĩmũrorage atĩ niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ nake kĩwatho na no aheo. Ũguo custody to nginya ĩtuĩke atĩ we wamũciarire nowe, mũngĩkorwo nĩ mwarekereria ciana no cioywo nĩ mũndũ ũngĩ na aheo rũtha nĩ igoti rĩa gũcirora. No aheo rũtha nĩ igoti naguo teithio umage kũrĩ aciari arĩa matarĩ na mwana ũcio? No umage kũringana na ũrĩa igoti rĩkũrora cira ũcio wothe ũrĩa ũhana, ũteithio no umage kũrĩ o. Na nĩ mwanaigua ona aciari manatunywo ciana nĩ magoti. Nĩ mũĩ ũguo? Ciana cianatunyanwo tondũ nĩ ũroneka ciana icio ũcitigaga cicikio cihingĩrĩte nyũmba. In fact, kũrekereria mwana nĩ criminal offense. Ciana nĩ iroragwo kinya nĩ watho atĩ no wohwo. Ithe mũtiguĩte andũ mohetwo? Ũtigaga wahingĩrĩria mwana ũgathiĩ mũrũro, ũrĩa ũngĩ mwana no kũhũra atũire irema na gũkũ mũgongo, nĩ ũkũtwarwo igoti-inĩ na wohwo. Ũguo igoti rĩroraga mwana na njĩra nene mũno, na nĩ kũrĩ ona andũ makoragwo na interest metagwo children's office, na nĩ matũmagwo kũngĩgĩa na cira wa thogothogo ya igoti-inĩ, ona maũndũ marĩ ma divorce, ũguo nĩ mwatigana na ciana nĩ irarũĩrwo, nĩ matũmanaga mũciĩ. Children officer agoka mũciĩ, akona ciana ici cikaraga atĩa, kana ona agatũmwo we ũtoĩ, agagoka hinahi agakora ciana ici cikarĩte atĩa. Ũguo igoti nĩ rĩroraga mwana na njĩra nene mũno. Thank you. Mũroreri, no tũrathiĩ na mbere na nĩ njũĩ tũtirĩkĩtie ciũria, githĩ tiguo? No nĩ ũĩ nĩ kaba ciana ici cikarĩte na aciari erĩ? Ndigano nĩ kĩndũ kĩruo mũno, no nĩ tũgwĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya, tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciaku. Ikaroha.